Mũtumia na mbeca ciake enacio na atarĩ, tondũ nĩ and I don't know why it is a discussion, by the way, ya mũtumia na mbia ciake, no nĩ tũgũkinya hau nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa ona ingĩgĩũka waguo nĩ gũikara no ũtarĩ ũgũciramata atĩa, nĩ ũkũheo kanya kau. Maũndũ nĩ maingĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa mbeca, na mũno makĩria na mũtumia in this day and age, by the way, tondũ harĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩmenyera mũthuri nĩ umagaraga agethambia, but matukũ makoretwo ho tũthiangĩte ũguo, nĩ tũrona the narrative is changing. Tukona atumia thaa ici maraiga they are Miss Independent mena cekeri, but still ũkona no marabatara a man figure. Angĩ makaiga matirenda, marenda o mũndũ wa kũhe mahe mwana. Ndereti nĩ nyingĩ, by the way. Tena mũndũ ũgwĩtwo Willy Kenyash gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na no tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Lois Wambora nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere o wega, no tũkĩaragia ũhoro wa mbeca icio iria i cia bata mũno, iria ciothe mũndũ okĩraga agathiĩ gwethana nacio. Nĩ ndĩrakũnengereria kanya ga gũkorwo ũgĩciona harĩa thĩinĩ wa *317#, gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, choosing between box number 1 and box number 5, na ũgakorwo ũkĩhotanĩra na ũgĩkorwo wĩhotanĩre nginya ciringi 500,000. Nĩ *317#, 70 to 1000 Kenyan shillings. You choose between box number 1 all the way to box number 5, na no ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa gatatũ kana wa kana. Mbia iria i hau thĩinĩ wa gathandũkũ karĩa ũgũthura nĩcio igũkorwo i ciaku, na no ũkore nginya 500,000. Ndeto njega nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mweke wa kwĩhotanĩra, bata nĩ ũkinyũkie makinya mau, *317#, gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5. Kahinda gatarĩ kũraya nĩ ngũkorwo ngĩtuga mũhotani. Nao Dhahabu Lands Limited nĩ marenda ũkorwo na ihinda rĩa gũkũngũĩra, tondũ mena kĩhĩtahĩtano gĩa Sherehekea na Dhahabu. Nĩ ũrehotanĩra Probox, ũkehotanĩra Fielder, ũkehotanĩra Mazda Demio. Icio ciothe nĩ ngari. Ũ nĩgetha ũingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rĩ, harĩa ũrekĩra wagũra, warĩha mburoti yaku harĩ ciringi 10,000, nĩ ũraheo tiketi ĩmwe ya kũingĩra thĩinĩ wa draw. Ũguo nĩ kuga we ũrathiĩ na mbere na kũrĩha, kana we ũraremereirwo nĩ kũrĩha mburoti yaku rĩ, rĩu na mweke wa kũingĩra draw-inĩ. Na we ũngĩenda kũgũra mburoti, no ũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ, ihinda nĩrĩo rĩrĩ oro hau. Kuga atĩ ũrarĩha mbeca nyingĩ, noguo ũraheo tigiti nyingĩ. Na ndeto njega nĩ atĩ Sherehekea na Dhahabu ni from now all the way to the 30th of November. Koguo wĩna September, wĩna October na wĩna November yothe ya kuongerera mĩeke yaku. Mwago makĩria atĩ no wĩhotanĩre holiday, ũthiĩ mwĩna mwendwa waku kũrĩa mwena wa Masai Mara, kana ũthiĩ Diani mũgethambĩre na macumbĩ. Na o mũthenya o mũthenya kwĩna airtime na kwĩna shopping vouchers iria ũranengererio nĩ andũ a Dhahabu Lands Limited. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, no mahũrĩre kũgerera 0707 177 177, 0707 177 177. Na ihenya na ihenya nĩgetha wĩrũmĩrie ngari yaku nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Sherehekea na Dhahabu leo, nĩgetha ũkorwo ũrĩ mũhotani wa ngari, kana o tuguo ndagĩkwĩra, iheo nĩ mama, kwĩna airtime, kwĩna shopping vouchers, kwĩna holidays. We nĩwe ũregete gũkorwo ũgĩkĩthiĩ kũrĩha nĩgetha wĩkĩge na ticket yaku. Ĩmwe kwa ĩmwe turike thĩinĩ wa ndereti itũ. Leo tunaongelelea girl child, woman and her money, indo igĩrĩ cia bata mũno makĩria. He mũini wa rwĩmbo oigire no ũtũme mbeca ũtũme wĩthũe umwo nĩ pepo, na ũngĩ akiuga, akĩhoya, akĩina, "Ndũkareke ninwo nĩ njohi na hiki." Na indo icio ciothe nĩ thiaga igatwarana, no nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩciarĩria mũno makĩria. No mbere ndaya, Willy Kinyash. Yes. Good morning. Good morning. How Ũhoro are you? Ũhoro waku? Mwega mũno. Nĩguo. Yes. Kũrĩa wauma nĩ kwega? Nĩ kwega mũno. Aiguo. Twĩna thayũ. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ gũgĩtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Koguo gũtirĩ na kaũru. Na ngagĩkena nĩ gũkorwo ndĩ haha. Thengiũ nĩ kũnyita ũgeni. Na wĩ mũthaka. Thank you, thank you. Thank you very much. Riri wa Mwathani. Ũgagĩthamba. Ĩĩ, riri wa Ngai mũtheri rĩ. Mũtheri ayo ũrĩa mwana wĩ kutha. Anyway, No thank nginya you. ũmenyue. Ũyũ. Waikara ũguo ũkĩanyua maĩ ũkĩania guoya. Nĩguo. Waikara ũkĩinainagia Nĩ ũhoro wa ma. ũkĩinainagia mĩtambo. Thank Ĩni, you very thank you much. very much. Congratulations on your nomination. Oh, thank you so much. Yes, ndĩronire ũraigire kũrĩa nĩ Afriglow Afiglow. Men's Awards. Ĩĩ. Ĩĩ. Na maraiga ndĩ the coach, the relationship and marriage, Stroke marriage coach of the year. Na yes. Na no nyende andũ makĩbutire. Ehe. Ĩni. Tambo magĩthiĩ ũkĩmeraga. Ĩĩ. Nĩguo. So nĩ ndakũgeithia mwĩrori witũ o harĩa hothe ũrĩ. Nĩguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Niĩ ngagĩũka haha tokorwo twanagĩcemania nawe haha maingĩ na ũngĩkorwo hihi nĩ rĩa mbere rĩaku kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkwĩre karibu mũno. Niĩ njĩtagwo Willy Kinyash kana ndagĩtarĩ wa wendo. Ndĩ mũtarani, ndĩ mwandĩki mabuku na nĩ twĩrutaga maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa gwaka bũrũri na makĩria gũgĩaka mĩciĩ itũ nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame. Na oro toguo mũmerekia witũ araiga, I've been nominated as the relationship and marriage coach of the year na no ndigĩkũhoe ũtuĩke wa kũnivũtĩra. You can dial nĩgetha ũnivũtĩre, you can dial star 702 star 50 hash, then kuma hau wĩkĩre code ya 2322. Ĩgũkũria kana ũrenda kũvũtĩra Willy. Wa wekĩra 2322 ũgũkorwo ũhete vote yaku. Nĩguo. Na nĩ ngũkena mũno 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 nĩgetha tũrehe kĩnyamũ gĩkĩ mũciĩ. Kĩinũke. Ĩĩ, Ĩĩ. gĩũke gũkũ mũciĩ. Nĩguo. Ĩĩ, na njokerie all my fans, all my followers, all my friends ngatho mũno nĩ tondũ nĩo maratũmire nduĩke wa kũheo kana gũtuĩka nominated. Tondũ you know at first hĩndĩ ĩrĩa ndonire email ĩyo ndeciragia nĩ scam. Aya. Ndwetĩkagia. Mũtumia wakwa akoretwo wiki ĩyo thimũ yake ĩhakĩtwo. Oh no. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndonire email rĩ, agĩũka ĩno nĩ mĩkora ĩrĩa Nĩ yoka. Ndĩrĩ ĩratiga. Yes. Wow. So thank you so much, my fans and my followers, nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩheana rĩtwa rĩu nĩgetha True. nduĩke wa gũkorwo ndĩ nominated. True, true. Yes. Right. Yeah. Na twĩna ndereti njega mũno makĩria. Ndereti njega mũno. Yes. Ĩĩ. Ũmũthĩ ndiũĩ tũgũikara atĩa tondũ Ndereti. Ndiĩrĩgĩte gwĩkĩra status yakwa ngarĩrio nĩ atumia ta ũrĩa marakwarĩire ira. Tondũ ndĩramĩpostire na kĩũria. True. Ũroririe atĩa? Mũtumia ahika rĩ, mbeca ciake nĩ ihikaga kana ahikaga o kĩmwĩrĩ no mbeca igatigara? Maraugire atĩa? Tamba ũtũhe We sample. we we we. Kũrakarĩte mwaki. Ĩĩ, kũrarĩ mwaki. Ndĩrerirwo ici kahika kũ waiguire kũ mbeca ihikĩte? Ona reke ndĩmorie arĩa mwena wa Facebook atĩ kana mũtumia ahika Mũtumia ahika rĩ, mbeca ciake nĩ ihikaga? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩroririe. Ũroririe. Na anja iria hetwo Tũhe na gĩcunjĩ na andũ arĩa tũcamaraithĩre. Na andũ arĩa othe, ũndũ ũrĩa wa kwĩgania nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe maranjokeiria kĩũria kĩu, othe nĩ ahikanu, nĩ ahiku. Na maraigire mbeca itihikaga. Maranjĩrire Athuri mwĩ ũgwati. Itihikaga. Hau niho ndĩraigire atĩrĩrĩ, mũthuri atigĩtwo tu e wa Ngai na riũa. Na atumia aya to gũkorwo tu nĩ ahiku, aingĩ ao nĩ a kanitha. Oh, haleluya. Kamũrahunjie kĩhunjio kĩrĩkũ kanitha mwathani? Ũhoro ũcio nĩ ũranjĩkĩrie kĩeha mũno. Ngai. Na no nyende nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria ũhoro ũyũ nyambie na gũcokia kĩũria kĩu njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ahika kira kĩndũ gĩake gĩothe kĩagwo nĩ kũhika. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũngĩkorwo na ndanakwĩra kaũndũ gaka hĩndĩ ĩngĩ haha, ũngĩkorwo wahika nĩ ũkũhota kũruta mwĩrĩ waku ũkaũnengera mũndũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Paul araiga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku ndũkoragwo rĩu ũrĩ waku wahika, nĩ wa mũrunaguo. Ũyũ wa Ĩĩ, kũhikia. Wĩhothe. Ũkehotha ũkamũnengera. So kĩũria gĩakwa ngoria atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku rĩ na mbeca rĩ, karĩ kĩ kĩa goro? Mwĩrĩ nĩ ũgabutha. Mbeca itirĩ. Ta mũtige na ũhoro wa gũbutha ĩ, twarie thaa ici. Na matu-inĩ nĩ tũkaheo mwĩrĩ mwerũ, tũtiĩrirwo nĩ tũkaheo mbeca njerũ. Ithuĩ rĩ tũrĩ andũ arĩa tũrĩ muoyo, koguo tũtirarĩrĩria ũhoro wa andũ makuĩte. Tũraria ũhoro wa mũtũrĩre wa gũkũ. Tũraria andũ arĩa ũmũthĩ mokĩrie rũcinĩ maimaga gũthiĩ gwetha mbeca. Na nĩ ndĩrakũnyita. So tũkĩaranĩria rĩ, let's come from this point, eh? Tondũ nĩgetha tũkinye haha tũkinyĩte ha mũtumia kuga mbeca ciake nĩ ciake na cia mũthuri nĩ citũ rĩ, tũkinyũkie makinya na coke na thutha, tondũ njugaga nĩgetha ũtaũkwo harĩa tũrĩ no nginya tũrore harĩa tumĩte. Tumĩte. Nĩ ithuĩ tũkũrĩte tũkĩragwo wĩigire tũbeca twa ũtukũ mũru, koguo rĩ tũhagagĩria ũtukũ mũru nĩ ũrĩka atĩa? Na nĩ ũkaga. Na ona mwega no ũke, tondũ rĩrĩ, I don't know why we always think on the negative. Mũru, yes. Ndũngĩrwo atĩrĩrĩ, era cia mũkanathiĩ mũkaiga cia kaũndũ kega. December ĩ hakuhĩ. You know what I mean? Tũthiĩ Haya, Dubai. Tugacoka tucoke makinya tukarora atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, kaingĩ harĩa tumĩte rĩ, twarĩ thĩinĩ wa patriarchal society. Mũthuri nĩwe wa mathaga, mũtumia we akĩruta ona mawĩra ma mũciĩ ona agĩthũkũma rĩ, na twarora situation, mũtumia arathũkũma, nĩ arehaga mbeca, nĩwe ũrakama, no ngo mbeca iroywo nĩ ithe wa Kamau, nĩwe ũraramata. So tumĩte handũ mũtumia nĩ aronekaga te oppressed, atarĩ na mbeca, koguo rĩrĩa acinyitũkia nĩ kũrũmia. Nĩ gũcirũmia. Haya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Number two, twambe tũrore culture itũ. Niĩ reke ngũrie, ũgĩkũra mwana ikara thĩ mũka discuss mbeca na mwanyu Aca. Na aciari aku? Aca. Mbeca na maũndũ ma of course ndikũgweta nĩ ũndũ wa after hour, nĩ wamenya marĩa ma after 10 p.m. Nĩ maũndũ mataragĩrĩrio. Has that affected us ha gũkinya haha thaa ici? Nĩ matũ-affectĩte. Tũtiaragia ũhoro wa mbia. Ona thaa ici mũndũ angĩkũria, "What do you earn?" Ah, we nĩkĩ ũrayũria That rĩu is maũndũ personal. Personal. Reke nyambĩrĩrie na kwamba kuga atĩrĩrĩ, research ĩkĩtwo ĩkonania atĩrĩrĩ, thaa ici kĩndũ kĩnene kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ maingĩre into divorce kana ũhoro wa ndigano nĩ kĩndũ gĩtagwo mbeca. Before ĩrarĩ infidelity. Oh, really? No research ĩrekirwo rĩu, infidelity ona tio, no nĩ ũhoro wa mbeca. Nĩ mbeca. Na nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinye hau atĩ mbeca nĩcio ciratũma ũhoro ũyũ wa kĩhiko gũkorwo na ndigano nyingĩ mũno? One, nĩ tondũ nĩ twagĩte gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo understanding ya mbeca nĩ kĩ, na no nyende nyambe ndarĩrie mbeca nĩ kĩ, nĩgetha tũgĩe na understanding. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ harĩa mũico tũraririe atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũhanĩkaga nĩ tondũ wa mũthingi ũrĩa twatuĩka a kũiga. Na rĩu mbeca, njuge mbeca is not a master, mbeca is a tool. When you understand it is a tool, ndaiga nĩ tool nĩ kuga atĩa? Tool ĩgagũteithia kwa kwaya kana ku achieve Kuoya kĩrĩa ũrabatara kũgĩa thĩinĩ kĩrĩa wa ũrabatara. mũtũrĩre. When you have that understanding, haro ici imwe tũrakorwo nacio thĩinĩ wa family no cikorwo cigĩthira. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo mũtumia nĩ arenyitĩra akaiga mbeca ici nĩ ciakwa no ciake nĩ citũ, nĩ tondũ nĩ twagĩte that understanding. And let me tell you, na ngwenda kwarĩria atumia haha ndĩmere atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa moka inyuerĩ mũigĩrĩre mbeca cianyu hamwe ta mũthuri na mũtumia, you will be able to grow na gũthiĩ kũraya mũno. But I must say this, nĩgetha mũkinye hau no nginya hakorwo na kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa wĩiguano na trust. Trust, Tondũ kwĩhokana. Rĩu rĩ, ndũngĩũka wĩ ta mũtumia wĩigĩrĩre mbeca ciaku, ciaigĩrĩrwo rĩ, ciroywo igatwarĩrwo gacungwa. Tamba ũtige ona gacungwa, na kuu nĩ wathiĩ kũraihu. Tondũ ona rĩu tũgĩkinya gwĩ gacungwa, ona thiĩ kũrĩa tũgũkorwo tũrĩ. Tondũ rĩrĩ, also na tumĩte kũndũ tũtabundithĩtio gĩthomo kĩa mbia generally. Rĩu twarie generally, tamba ũtige na rĩu nginya na culture. We rĩ, nũ wakuonirie mbia nĩ icĩvagwo? Tondũ gũthũkũma nĩ tũĩ, by the way, ta rĩu barabara ũngĩrora andũ arĩa maumĩte mathiĩ magathũkũme, Nĩ aingĩ. but rarely nĩ tũheagwo, tũikwipagwo kwĩrwo mbia iramatagwo atĩa. Mũragĩkorana na mũndũ ĩ, na nginya oro tũkwaria ũhoro wa personality cia Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. He mũndũ oraga mbeca nĩ ũguo. Nĩakagũrũka. You know, Nĩ ngoma. He ũngĩ nake nĩ wa gwĩbanga, na kaingĩ atumia nĩ tũkoragwo na kaũndũ kau. Ga Nĩ gwĩbanga. twĩciragia rũciũ. Koguo rĩ, ona rĩu atiga gũtwarĩra gacungwa, nĩ mwacigĩrĩra hau metha igũrũ na nĩ mwaiguithanĩria ũrĩa mũgũciramata, nĩguo na kaingĩ mũthuri, tondũ nĩwe kĩongo rĩ, hihi nĩwe wĩkĩ wĩna vision. No rĩrĩa mwaiga twenda kwamba kũgũra hana, mũthuri akamba akadrive atakagũra pickup. Rĩu reke ngwĩre, kũu gũtigũikarĩka. I think kĩndũ kĩa mbere twambũo nĩ kwamba gwĩka rĩ, nĩ twambe twĩmenye. Wĩ ta mũthuri na mũtumia, mũikare thĩ mũmenye. I have a, ngwĩraga nĩ nyendete ngĩarĩria andũ kũhũthĩra Kĩndũ gĩtagwo gũkorwo wĩ practical. Aha. To theory. Practical. Practical. I have a couple arata aitũ, family friends, na mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩ akoragwo eyũĩ we ti mwega na mbia. Oh, nĩ ataũkĩtwo. Nĩ etaũkĩtwo na nĩ eyũĩ. Angĩkorwo na 10,000 aimĩre bara ũguo, Itigũcoka. Ndangĩcemania Na nawe wĩna thĩna age gũgũteithia. Nĩwe gũgũteithia. Nĩ ministry ya usaidizi. So what they have done, magiriĩte na mũtumia wake, we wanyita mbeca nengeraga niĩ. Rĩu mũtumia we nĩwe ũmũheaga mbia. He is earning, but nĩ maikarĩte thĩ makaria makaiguana na akemenya. In this day and age, how nĩ arũme aigana mangĩka ũguo? Nĩ very few, no gĩtũmi kĩa gũkorwo marĩ few nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ twagĩte ũhoro wa gũkorwo na unity thĩinĩ wa family. Ũrũmwe. Gũkorwo tũrĩ na ũrũmwe family ĩyo, the reason why they are able to do that nĩ gũkorwo nĩ magĩte na ũrũmwe. No thaa ici ũrakora family nyingĩ itirĩ na ũrũmwe, na ngĩkwĩra na no ngũcokera rĩngĩ, ũgũkora thĩinĩ wa 10 couples, couple mũtumia ũmwe Ũmwe. Nĩwe ũĩ mũthuri wake anaga kĩ, mũthuri wake nake ũmwe nĩwe ũĩ mũtumia ahanaga kĩ, aya angĩ kenda gũtirĩ ũĩ. Matiũĩ. Moimaga rũcinĩ makaimagara, na hau nĩkuo tũraga ũrũmwe. Andũ acio matarĩ na ũrũmwe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ wĩ ta mũthuri ũngĩmenya ũcoke ũrute mbeca ciaku wĩra mũtumia atĩrĩrĩ, Haya. cinyite ũbangage. Selector DJ, tũthiĩ nginya dating rĩu, tũthĩrĩrĩke. Chiki chiki nginya dating, tondũ reke ngwĩre, mũngĩaga kwarĩria mamwe maũndũ mamwe maya mbere, and let me tell you, conversations cia mbia, they are very hard. Very. Nĩ nditũ mũno. Very. Mũno. Mbeca nĩ itũmaga nginya mũciaranĩirwo we na ũrĩa mũciaranĩirwo nake, kana we nginya na mamu wanyu, mũhĩtanie ta ngoma na mahoya. Kaĩ andũ mataroraga na kaũigua mũndũ nĩ oraga mũciari nĩ ũndũ wa mbia. True. Yes. As in, na nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ twatachagi, nĩ tũcionaga na ũritũ. You know what I mean? Tagũtiga na ũhoro wa mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ twekorire naguo na mwathani agĩtũhe. Ũcio ũkũragia atĩ wahe mũndũ mwĩrĩ, mwĩrĩ ndũrutĩire wĩra, mwĩrĩ mwathani akũheire free of charge. Ndinakiuga mũndũ aheane nake free of charge, no mbia ngwĩciria nĩ irĩ karuo. Nĩ irĩ karuo. Fulani. Kau nĩ irĩ karuo kau, na nĩho haha njugire atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbatara twenje mũthingi. Kĩndũ kĩa mbere, twambe tũririkane atĩ we are in Africa. Well, Africa is our business. And Africa is our business, na thĩinĩ wa Africa rĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ twĩtaga social norm. Ndiũĩ ngũmĩta atĩa na Gĩkũyũ. Yeah, nĩ ta ũrĩa tũmenyerete gũikarania. Yes, mĩikaranĩrie. Yes. Mĩikaranĩre. Mĩikarĩre, yeah. Na ũndũ ũmwe, social norm ĩmwe ĩtũmaga tũgakorwo nginya rĩu na haro nyingĩ mũno twakinya nĩ ũhoro ũyũ wa mbeca na atumia rĩ, nĩ tondũ the first social norm twĩ nayo thĩinĩ wa Africa, ta athuri twĩtĩkĩtie mũthuri agwo nĩ gũkorwo e igũrũ gũkĩra mũtumia. Ndagĩrwo nĩ gũkorwo igũrũ. That is the way it should be. Noguo nĩguo tũĩ. Ũguo, yeah. So hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ rĩu ahana nĩ ta athiĩ igũrũ, Tũrathiĩ reverse. Ona mũtumia ũyũ arĩ mwĩhokeku na arĩ mwega mũno, ũkoraga mũthuri ũyũ nĩ aragio Ena nĩ kĩndũ gĩtagwo insecurity. Igo igo yake nĩ ĩramũgia, tondũ ĩramwĩra atĩrĩrĩ, we hau mũtumia waku arĩrĩ nĩwe waguo nĩ gũkorwo wĩ hau. Akageria rĩu kũmũcokia thĩ. Yes, akageria kũmũburuta Kũmũcina thĩ. Thĩ, na nĩkĩo gũkora isipokuwa nĩ thaa ici ũrambia gũkora maũndũ nĩ marambia kũgarũrũka rĩ, ũgakora kwĩna athuri nao marenda kũigwo ta mĩbugo rĩ. Mũthuri, a real man, nĩ mũthuri wĩtĩkĩtie niĩ nĩ niĩ njagwo nĩ gũkorwo ndĩrĩ kĩongo, na ndigũkorwo ndĩ kĩongo tu na gwĩtwo, ngũkorwo ndĩ kĩongo na mũbano. Nginya maũndũ marĩa ndĩreka. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ ta mũthuri hĩndĩ ĩyo watuĩka kĩongo na wĩna mũbano mwega rĩ, nĩ ũgũtongoria mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ ona arĩ na indo ciake nĩ ũkũmũteithia kũramata mbeca icio. And so we must overcome maũndũ maya mamwe maya tũreta social norm, marĩa makoragwo rĩmwe magĩtũhinyĩrĩria, tondũ rĩu ũgũkora atĩrĩrĩ, non season yambatĩrire mũno, no rĩu mũthuri nĩ arambia gũtuĩka insecure, ararigwo atĩrĩrĩ, ũyũ ambata angĩre arathiĩ nako. But kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma ũkore mũthuri ũyũ nĩ ambia gũkorwo e insecure rĩ, nĩ gũkorwo number one harĩa tugire atĩrĩrĩ, hatirĩ na ũrũmwe. Koguo we rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ maku rĩ, mũthuri ũyũ arona tarĩ kwĩyonania ũreyonania. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũthuri oka agakwĩra atĩrĩrĩ, Ndĩreciria twĩke ũũ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, reke nĩ ngwĩciria. Arona nĩ kũmũira ũramũira nĩ tondũ wĩ nacio nake ndarĩ. Na rĩu hau ũgakora nĩ twambia gũkorwo rĩu na haro. Na twagĩa na haro ĩyo rĩu ũgakora tũtingĩhota gũtwarana karũgendo gaka wega. Na nĩho rĩu ũrakora rĩu nginya nao atumia amwe rĩu makĩgĩa mbeca ũgakora nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo arrogance. Na ũngĩnjũria arrogance nĩ kĩĩ, arrogance it is the absence of wisdom and knowledge and presence of pride and foolishness. Kana nĩ ũhoro wa kwaga ũgĩ na ũmenyo, Ũmenyo. na hagakorwo harĩ na ũhoro wa mwĩtĩo, kwĩigua na ũrimũ. Na no nyende atumia twĩrute na atumia, you know, it is good kũrora andũ arĩa mathiĩte hau gabere gaitũ na maũndũ marĩa maneka. Na nĩ njĩraga andũ couples ngamera atĩrĩrĩ, surround yourselves with people mũrĩ na the same mind, Mentality. mũreciria ũndũ ũmwe, tondũ rĩu ũngĩtuĩka wa kũnyitana na atumia marakuonia nĩ ithuĩ tugaga, nĩ ithuĩ twĩ harĩa igũrũ, it will be very hard ona ũtuĩke wa gũsubmit kwĩ mũthuri waku, nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. Na harĩ mũtumia ũmwe nyendete mũno thĩinĩ Tiga waku. Ĩĩ. Thĩinĩ wa ngerekano cia ibuku rĩa Ngai itheru rĩa Ngai, mũtumia ũcio etagwo Abigail. Abigaili. Abigaili rĩ, arĩ mũtumia waiyũrĩtwo nĩ ũgĩ na ahikĩtio nĩ mũthuri warĩ na mbeca, no No Bibilia ndarĩ. ĩmwĩtaga kĩrimũ. Arĩ na mbeca no nĩ kĩrimũ. Na hĩndĩ ĩmwe Daudi nĩokire, nĩatũmire ndungata ciake cithiĩ kwĩ mũthuri ũyũ etagwo Nabal. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire kwĩ Nabal, makĩmwĩra ũrĩa mũthamaki amatũma amera rĩ, mũthuri ũyũ tondũ arĩ kĩrimũ rĩ, amarĩirie ũru na akamoria atĩrĩrĩ, Daudi nũ? Daudi nũ? Imagine ũtũmanĩirwo nĩ Ruto ũkoragia Ruto nũ? Uo ni nani Rũciũ mũraniambĩrĩria? mũrandũmĩra ũhoro wake. Ũguo nĩguo mekire. Ndungata icio cigĩcoka igĩthiĩ ikĩra Daudi ũrĩa gwathire. Nacio ndungata cia mũthuri ũyũ kĩrimũ ũgwĩtwo Nabal rĩ, igĩcoka kwĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩcioĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũũgĩ, ikĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio amenyire, agĩũka akĩhũthĩra mbeca ciake, mũtumia ũyũ Abigail akĩhũthĩra mbeca ciake kũgũra indo nĩgetha atũnge mũthamaki atuĩke wa Kũmũhorohia- kwĩnyihia na kũmũhorohia ngoro. kũmũhorohia ngoro nĩgetha ndagatuĩke wa kũmanina. Kũmanina. Na nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ magĩtharwo bamĩrĩ ĩyo ĩgĩtuĩka Ĩkĩhonoka. ya gũtharwo, ĩgĩtuĩka ya kũhonokio. Na nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, no akorwo arĩ na mbeca, no akorwo pia arĩ na ũgĩ, akĩhũthĩra ũgĩ. Nĩ tondũ wagĩa mbeca wĩ ta mũtumia, ũcoke wage ũgĩ, ũkorwo na kĩndũ kĩu gĩtagwo arrogance, nĩho ũgũkora rĩu mũrakinya handũ mũkeĩta boss lady. Ũkaiga tiga nĩ niĩ ũyũ ndangĩrĩha ũyũ, tiga nĩ niĩ ici ciana itingĩthoma ici, tiga nĩ niĩ, you know, nĩ tondũ nĩ tũrakinya handũ mũtumia ũyũ na mbeca ciake akaga ũgĩ. Okay. Ke twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria rĩ, already tũrario from a perspective ya hinya mũtumia already ũrathũkũma, but nĩ tũramenya kũrĩ na athuri matarenda atumia ao mathũkũme. Na ihiko nĩ tofauti na mũndũ itũmi ciake, but tugire twĩ Africa. And it The is a last time I business. checked, Kenya is still a third world country. Nĩ tũrakinya first world. Koguo rĩ, ona mĩonere itũ ya mbeca na mĩikarĩre rĩ, no third world. Koguo nĩ tũra, anyway, koguo nĩ tũkwaria na tũrore nginya rĩrĩ ũrĩa kaingĩ mũtumia anakorwo e oppressed atarĩ na mbeca ciake. Na nĩ njũĩ makĩria mũno he atumia aingĩ maigĩte korwo ndĩna mbeca ndingĩrĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Mbeca cianatũma atumia maikare Nĩma. handũ, tondũ waima kũu rĩ, ciana igũthomithio no, you know. But again, nĩ njũĩ nĩ tũkwaria tondũ Loice e gũkũ nĩ akinya nĩgetha atwandandũre kĩmeciria ũrĩa tũkũrora maũndũ mau, tondũ mbeca na atumia na rĩu of course mũthuri aingĩra hau, it becomes a whole different conversation. Na ngĩcokeria icio mbeca tũrarĩrĩria, no ndĩkũnengereria thĩinĩ wa *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũcoke ũcagũre between box number 1 all the way to box number 5, na weka ũguo ũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca iria ciĩ hau thĩinĩ wa gathandũkũ gaku. *317# gwĩkĩra nĩ ciringi ciaku 70 nginya 1000. Twĩna WhatsApp number, no ũtwandĩkĩre hau, na nĩ tũkwĩra mwena wa Facebook twĩ live, na no ũtũ DM thĩinĩ wa page yakwa ya Agnes Nonsizi, no ũnyandĩkĩre we wĩna kĩũria gĩaku, we wĩna mawoni maku. All are welcome. No ike twambe tuikirie tucokere thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV.